Oye, ira Friday ya mweri mugwanja mweri wa gatandatu June 2024, Deacon James Komu wa kanitha wa AIPCA Coast Diocese ni aroire ihinda ria gutuga akorwo hamwe na arwaru a mubatha na irio cia kuria. Uhoro ndu hau we gatoro kandeto ni ati mucii umwe kuria arathire kuheana irio aracemanirie na mutumia umwe wa miaka ya gatagatĩ-inĩ ũrĩa ũkoragwo e mũrwaru mũrimũ wa mũnyiginyigi nĩguo spinal cord, mũrimũ ũrĩa ona ũcũngĩrĩirie aremwo nĩ gwĩtwara na magũrũ make kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe rĩu, na agĩthiaga na woka ya andũ agima, na nĩ erĩgĩrĩirwo gũthĩnjwo maita maigana ũna akĩrigitwo, na oho nĩ athiaga therapy sessions maita matatũ o wiki harĩa orita rĩmwe arĩhaga ngiringi mahua. Rĩu Deacon araringirwo nĩ tha, aramũhe package ya irio na aramũrĩhĩra session ĩmwe kũringana na ũhoti ũrĩa arakĩrĩ naguo wũi. Hihi no wende gũteithĩrĩria mũtumia ũyũ na ngiri yaku agĩthiĩ session na rĩmwe? Aranĩria na Deacon James na namba ĩno ya 0706266207. Bringing her the small amount of food hamper we have. She was sick. Amekuwa na shida ya kutembea, spine. Amekuwa na shida ya spine for the past 1 year, almost 1 year. So family, mnaona tuko na kazi kubwa ya kufanya. Beyond the charity, we have also the sick. Pia she has to undergo some few surgeries, but I believe tutamwenye Mungu atatuwezesha, we'll do something. The small we do as a family itatuokolea pahali. Be blessed as you continue with the compassion. So we have decided to pay for a therapy session that she goes for three days a week, yeah? 3 days a week. So I'm going to pay for one session. Na huko kwingine Mungu atakuwa njia. Deacon James hamwe na mũtumia wake na kana kao na arata maiganona mauma kũu marathire mĩciĩ ĩngĩ ĩtano kũrĩa marakuĩte mbĩgĩga cia irio iria andũ a wendi mwega matongoretio nĩ CEO wa Links Furniture and Home Deco Richard Kĩbuĩ, Fantas Motors Mombasa na grupu ya Young Parents Mombasa Diocese, kũrĩa o famĩlĩ ĩraheirwo kilo nyanya cia mũtu wa ngima, maguta matharari rita ng'ima, mboco kilo igĩrĩ, bagiti inya cia iria, mũtĩ ũmwe wa thabuni na bagiti ya omo wa kũhũra nguo, mũgate mũgima na ndawa ya gũkinya magego. Indo icio ciothe iraheagwo o famĩlĩ o famĩlĩ. Rĩu ũhũrithanie maita na famĩlĩ ithano. We ũngĩenda kũnyita itemi mweri ũyũ ũngĩ, ũrathimanĩrio hamwe na arĩa maraheana, aranĩria na Deacon James o rĩu na namba ĩno yake ya 0706266207. Ũmũikĩrie kĩrĩa wĩ nakĩo, wĩ mũndũ kĩũmbe, gurubu ona kana kambuni, kana kĩengei ahingũre JCM Mombathai. Deacon ahunjagia kuoi na ahingũre The Lord Store nĩguo andũ aingĩ mataithĩkĩre ho. Wenda mana mũbamu mũkuona atĩa? Njokeria yo haha komenti-inĩ we. Ngĩribotera ceceni ya Mũcenene Ko kuma haha thĩiniĩ wa YouTube, ngĩkũria na gĩtĩo ũtuĩke wa gũsubscribe, gũshare na gũcomment kĩanda wa video ĩno, na ndũkariganĩrwo nĩ gũtũrũmĩrĩra thĩiniĩ wa TikTok na Facebook. Mũcenene Ko, niĩ njĩtagwo Mũcenene Ki wĩ gatũ.